Thank you. Nenda kunyita ogeni mweroreri wakwa mahinda maya ma hwaini ngugaithia na ngethica wendo wa mwathani njitagwo Joseph Mwirore na tũgathe Ngai nĩ tondũ nĩ arathiĩ na mbere na gũtuĩka oro wega ũmũthĩ tũ ibuku rĩa Esther mũgwanja tũmũcokerie ngatho aba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega nĩ gũtuĩkania na gũtũmenyerera na ningĩ gũtũhe mweke ũngĩ wa hwaini wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha twaranĩrie ciugo ciaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther o rĩrĩ mwathani tũrathiĩ na mbere tũhe hinya na ũhoti ona ũguũrie ume wothe ume na kũrĩ we nĩgetha tũrĩ taũkwo na no ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ amen amen mũthenya ĩrĩa tũrakĩhutĩria ibuku rĩa Esther ithathatũ na tũrakiuga atĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mordekai nĩ egũgĩtuĩka nĩ egũkĩambwo na mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Mordekai nĩ agĩthiũrũrũkia itũũra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hamani na abangĩirwo kũũragwo no mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki agĩkĩũrwo nĩ toro na Hamani agĩgĩkorwo hau ĩria na agĩkiuga mũthamaki agĩkiuga agĩthomerwo ibuku rĩkĩrutwo ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo atĩ Mordekai nĩ wahithũririe andũ arĩa mabangĩte kũũraga mũndũ ũgwĩtwo Ahasuerusu na agĩkĩũria ũndũ ũrĩa mũndũ ũcio agĩkirwo nĩ ũrĩkũ gũgĩtuĩka gũtikĩrĩ mũthamaki agĩkĩũrio no wĩ hau gũgĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo Hamani nĩ arokete ho na akĩrokete tena nĩgetha agĩũke akĩhoya rũtha rwa gũthiĩ gũkĩamba mũndũ ũgwĩtwo Mordekai na njĩba ĩrĩa akĩrĩga agĩkĩrarĩte agĩgĩthondeka na agĩkĩrwo we nĩwe gũgĩthiũrũrũka ũkiugaga ciu maũndũ macio wakĩenda mũndũ ũcio akĩendetwo agĩkwo ũthiĩ mwĩkĩre nguo iria njega cia mũthamaki ona mũhaicie mbarathi ũcoke ũgĩthiĩ mbere yake ũgĩthiĩ ũgĩkĩanagĩrĩra na agĩkĩheithio mũkana atĩ no nginya ũthiĩ ũgĩkaga maũndũ macio kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mordekai na akĩinũka hwainĩ andũ arĩa ake arĩa oogĩ arĩa tũrakiugire nĩ warogi na aragũria hĩndĩ ĩyo na hamwe na mũtumia wake Zeresh na ngombo ciake magĩkĩmwĩra rĩu we mũndũ ũgwĩtwo Mordekai ũcio Mũyahudi ndarĩ hĩndĩ ategũgũtoria wende kana ndwende rĩu wee wĩ mũthiru na hĩndĩ ĩyo tũratigĩrĩire atĩ nĩ akĩgĩrwo nĩ ngombo ciake nĩgetha magĩthiĩ rĩu iruga rĩrĩa rĩgĩtuĩkĩra gũkĩhaarĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Esteri na ũguo tũkĩingĩra Esteri mũgwanja tũkũmĩambĩrĩria Esteri 6:14 laini mũhari ũcio wa mũico na tũke tũkonektĩte na mũgwanja tondũ nĩ ta hostori ĩyo yambĩrĩirie atĩ na rĩrĩ o ihinda rĩu maaragia nake rĩ andũ amwe arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki magĩkinya harĩ Hamani makamũtware na ihenya iruga-inĩ rĩrĩa arahaarĩrio nĩ Esteri rĩu tũkaingĩra mũgwanja atĩ tondũ ũcio mũthamaki na Hamani magĩgĩthiĩ kũnyua ndibe iruga-inĩ rĩu Esteri mũtumia wa mũthamaki amathondekithĩirie so ekwendaga mũndũ ũgwĩtwo Hamani ekwendaga gũthiĩ iruga rĩrĩ ũguo atige mũndũ ũgwĩtwo Mordekai amũhang'ithĩtie kana amũitĩte kana amwambĩte na njibe no rĩu ũguo tiguo gwagĩthiĩ tondũ Mordekai nĩ agĩcokire harĩa kĩhingo-inĩ thutha wa gũtinda agĩthiũrũrũkio na tuwega kiuga naguo mũthenya ũcio wa ĩrĩ iruga-inĩ rĩu rĩa ndibei mũthamaki akĩũria Esteri ũũ atĩrĩrĩ Esteri mũthamaki wĩ mũtumia ũkwenda gwĩkwo atĩa hihi na nĩ ũgwĩtĩkĩrio ũndũ ũrĩa ũrenda kũhoya nĩ ũrĩkũ nĩ ũndũ rĩ ona kũngĩkorwo nĩ nuthu ya mabũrũri marĩa njathanaga kũhoya rĩ ũndũ ũcio no ũgwĩkwo so mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki nĩ agĩũka hĩndĩ ya kerĩ na ira marakĩrĩo gũkũ ndĩ-inĩ ĩno na arakĩmũcokerera o ciugo oro iria arakĩmũririe atĩ mũndũ ũgwĩtwo Esteri nĩ atĩa ũngĩenda gwĩkĩrwo no ũririkane haha ũguo akiuga atĩ ona angĩenda kũneo mabũrũri ti kũmaanica aramaanica atĩ no amũne mabũrũri ũguo aroiga nĩ kuga aroiga atĩ kana nĩ njĩra ya kuonania atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Esteri angĩkĩenda gũkĩhoya ũngĩkĩrema na ũguo nĩ kuga atĩ nĩ akĩmwĩtĩkĩrĩte na agagĩtĩkĩra ũndũ rĩrĩa wothe ihoya rĩrĩa rĩothe Esteri angĩhoya mũthamaki no agĩtuĩke wa gũkĩrĩhingia hĩndĩ ĩyo Esteri mũtumia wa mũthamaki agĩkiuga atĩ rĩngĩkorwo nyĩtĩkĩrĩkĩte nĩ wewe mũthamaki ũyũ na ũkorwo nĩ wonete arĩ wega rĩ ndagũthaitha ũreke heo ũndũ ũyũ ndĩrenda mũthamaki mũndũ ũgĩtwo Esteri nĩ akĩambia gũkĩheana ũhoro na ndũkae kũriganĩrwo mena mũndũ ũgwĩtwo Hamani haha ona mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki marĩ haha atatũ na Esteri nĩ akĩambia wega na statement atĩ ndagĩgũthaitha agĩkiuga atĩ ingĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe we mũthamaki ũyũ na ũkorwo nĩ wonete arĩ wega ndagũthaitha ũreke heo ũndũ ũyũ ndĩrenda naguo nĩ atĩ ndekwo ndũre muoyo ũndũ wa mbere nĩ atĩ ndekwo ndũre muoyo mũthamaki akĩrigwo ai ũrekwo ũtũre muoyo na atĩ ona andũ akwa nao marekwo matũre muoyo
ni undu wa ihoya riakwa. Aha, 2 3 ni undu turi die nie mwene ona andu akwa ndu turi atariria muthamaki ndai korwo ni jitikirikita niwe muthamaki witu ri ndagutha nie ndeko tu ndure muoyo. Imagine queen aratha itha ru kingi ati ndagutha itha tu ndeko ndure muoyo na muthamaki ndaigite ati queen yoragwo kana ingatwo kana ekwa ati akiwe ona ndu itu ndagutha itha I ureke magiture muoyo ru ni ihoya riakwa ni tondu turi endie nie mwene ona andu akwa nigetha tuninwo turagwo tuhuke biu ciugo ici ni cia estarera muthamaki na akimwira uguo hamanie hau no riri korwo ni kwendio tukwendio tugatuike ngombo cia arume ona cia andu anja nie ingikirire oki ona haria thu itu itangihota kuriha ngero iria ingigerwo muthamaki hindi iyo Ahasuerusu muthamaki agikuria Esteri mutumia wake atiri ucio ungieta gwiciria na ngoro yake eke undu ta ucio no hihi ari ha muthamaki agikiigua ni ahiukirwo muno ikiria mundu ucio ugiciria no eke maundu ma muthemba ta ucio ni mariku ati orage queen ri orage andu ao no ucio wikite maundu macio neha kwanja oro riu eha reke ngwira muthamaki agigicamuka na Esteri akiuga ni thu ona mumuku witu na niwe Hamani uyu mwaganu we ati Esteri agikimwira ni thu na ni mumuku witu na ni Hamani uyu mwaganu ni a describe mundu ugwitwo Hamani amu describe wani ni thu tondu ni arenda gukimoraga ona ningi ni uyu mumuku witu uyu tuthuire ndari kindu gitwonaga kiega uyu aturaga na muku na ithuĩ ona ningĩ akĩrĩkĩrĩria gũkĩmwĩra na niwe Hamani uyu na to Hamani uyu ni Hamani uyu mwaganu mũkora mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩyo Hamani agĩtigĩra akĩmaka o rĩmwe arĩ hau mbere ya mũthamaki ona mũtumia wake Hamani rĩu nĩ harĩa wĩiguaga na arĩ korwo thĩ no yatũkemerio nake mũthamaki agĩũkĩra rĩu nĩ kwahiũha ĩno ndĩari utite ĩrĩa tũrarĩ gũkũ tũkĩnyua hwaĩ rĩu ĩno nĩngĩ nĩ bomu sheri ĩrarekererio na ĩrarekererio wĩho mũndũ ũgwĩtwo Esteri nake nĩ ũngĩ ona ndegũbanga akĩarĩre mũthamaki na hau nja ekũmerera thũ ĩyo ĩ hau ĩyo yao agĩkĩra mũthamaki ũguo mũthamaki agĩũkĩra atũkũyanĩte 7 akiuma iruga-inĩ rĩu rĩa ndibei agĩthiĩ mũgũnda wa nyũmba ĩyo ya mũthamaki nake Hamani akĩrũga agĩthiĩ nyũmba-inĩ ĩyo ya athamaki mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki Ahasuerusu ndeto icio nacio ikĩigua ici nĩ no citũme kĩongo gĩcamũke agĩkiuma na hau nja athiĩ na hau kamũgũnda-inĩ ka karĩa agĩceraceragwo nĩ athamaki agĩkĩũrũranga hau ũguo atleast agĩkĩonekana nĩ egũkĩgũithia marakara make akĩũrĩ ũranga hau rĩ we mũtumia nake Hamani akĩrũgama etha ithanĩrĩre he Esteri tũrĩ o vasi ya mũgwanja nake mũndũ ũgwĩtwo Hamani akĩrũgama akĩambia gũthaitha mũndũ ũgwĩtwo Esteri ma mũndũ akĩ ndagũthaitha ma mũthamaki mũndũ wa nja ndũkareke matuonio thĩna mũtumia mũthamaki nĩguo amũhonokie ndakoragwo ndeithia tu ndikae kũragwo nĩ mũthamaki pole ndagũthaitha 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 akĩmũthaitha na mũthaitha woguo nĩ tondũ nĩonire atĩ mũthamaki nĩ acirĩire kũmwĩka ũru hau mũico 7 akĩmenya rĩu mũthamaki ũyũ ũrĩa egũcoka haha niĩ ndirĩ harĩa ndĩ agĩkĩona rĩu wega ũyũ watuĩka wa kũheana maũru makwa ũyũ nowe rĩngĩ ũngĩkĩgarũra akĩra mũthamaki ĩhĩ no rĩu ndeto icio nĩ twakĩarĩrĩria mũrekere we o rĩrĩa arathaitha mũndũ ũgwĩtwo Esteri rĩ arakĩmũthaitha na me nyũmba-inĩ ya mũthamaki tũkerwo 8 nake mũthamaki akiuma mũgũnda ũcio wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki agĩcoka harĩa manyuagĩra ndibei iruga-inĩ rĩu nake Hamani agĩkorwo egũithĩtie ũrĩrĩ-inĩ ũrĩa Esteri aikarĩire etiranĩtie Esteri aikarĩire ũrĩrĩ-inĩ na agetirania hau nake mũndũ ũgwĩtwo Hamani egũithĩtie hau nĩ gũthaitha arathaitha mũndũ ũgwĩtwo Esteri
no nake ngai akigarurania mesire ma muthamaki akiona ndungi Esther akiona mbica ĩngĩ no mundu gwitwo Ahasuerusu akiona mbica ĩngĩ hĩndĩ ĩyo muthamaki agĩkiuga atĩrĩ hĩ kaĩ ũgũkĩenda gũkũrũnda mũtumia wakwa o gũkũ nyũmba-inĩ ndĩkĩrĩ ho rĩu muthamaki akĩona ũhoro ũcio na njĩra ĩngĩ akĩona rĩu ũyũ rĩu kwanja arenda rĩu gũkĩnyita mũtumia wakwa nginya ndĩ gũkũ na rĩu andakarĩtie nake muthamaki arĩkia kuga ũguo andũ magĩkĩhumba Hamani ũthiũ so muthamaki ndakĩrĩ hau akĩrĩ wika ngombo ciake na ndungata ciake ciakĩrĩ hau magĩkĩona ũyũ muthamaki ũrĩa makĩona rĩu magĩthoma sign makĩona rĩu muthamaki rĩu haha mũndũ ũyũ nĩ athiĩ na nĩ ahĩtũka mĩhaka na mũndũ egwĩka ta ũguo ũyũ hatikoragwo ũndũ ũngĩ nĩ gũkĩrĩkĩria magĩkĩhumba Hamani ũthiũ nĩgetha makĩmũrĩkĩrie o ũmwe wacio wetagwo Haribona mũndũ ũmwe wa arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki thĩiniĩ arĩa makorirwo me mbere yake akiuga ũũ ona atĩrĩrĩ nyũmba-inĩ ya Hamani nĩkuo kũrũgamĩtio mũtĩ wa mĩkono 50 wa gũcuria mũndũ ũrĩa Hamani athondekithĩtie nĩ ũndũ wa Moridekai nĩ ũndũ wa Moridekai ũcio waharirie ndeto njega ikoniĩ mũthamaki nake mũthamaki akiuga atĩrĩ mũcuri mũtĩ-inĩ ũcio igweka mũndũ gegwĩtwo Haribona biũ biũ gagĩcirangio rĩmwe akiuga mũndũ ũcio kwanja ona kwĩna njibe tũtigũtinda tũkĩnogithia atĩ tũgĩthondeka mũndũ ũrĩa tũkũmũraga mũkiuga ona gwake mũciĩ rĩ kwĩna njibe kwĩna mũtĩ wa mĩkono 50 wa gũcuria mũndũ na nĩ Hamani kwanja ũrathondekithĩtie nĩ ũndũ wa Moridekai ũcio ũrĩa nĩ ũndũ wa Moridekai na gakĩongerera ũndũ ũngĩ ũrĩa wa cirĩ akiuga atĩ nĩ tondũ wa kũraga Moridekai na Moridekai ũyũ nĩ ũrĩa waimbũrire andũ arĩa mendete kũraga wee mũthamaki Haribona nake akĩrũga biũ na agĩkiuga atĩ nĩ Moridekai nĩ wakĩarĩtie ndeto njega ikoniĩ mũthamaki nake mũthamaki akiuga atĩrĩ mũcuriei mũtĩ-inĩ ũcio igũrũ thimu mũcurie mũtĩ-inĩ ũcio kwanja arathondekithĩtie andũ acio magĩgĩcuria Hamani mũtĩ-inĩ ũcio ten athondekithĩtie nĩ ũndũ wa Moridekai hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩthirwo nĩ matũkũya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩu mũndũ ũgwĩtwo Hamani atuĩkire wa gũkĩambwo marakara ma mũthamaki magĩgĩthiĩ thĩ na magĩthiĩ thĩ tũgĩthiĩ na mbere na chapter 8 tondũ ndona mahinda makĩrĩ oho na rĩrĩ mũthenya oro ũcio Ahasuerusu mũthamaki agĩkĩhe Esteri mũtumia wake nyũmba ya Hamani thĩ ĩyo ya Ayahudi nake Moridekai agĩthiĩ agĩkĩrũgama mbere ya mũthamaki nĩ ũndũ Esteri nĩamwĩrire ũrĩa matarainie ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo ũguo mũthenya oro ũcio ĩno nĩ ũndũ wa mũthenya oro ũcio the same day atĩ mũthamaki agĩkĩhe Esteri mũtumia wake nyũmba ya Hamani nyũmba ya Hamani nĩ kũmũhe na wathani wakuo nĩ tũrĩa tũngiuga ta rĩu gũkũ nyũmba ĩrĩa ĩrakoragwo kũrĩa kaneni ya deputy president rĩu deputy president ĩrĩa wakĩingĩra agagĩtuĩka nĩ akĩingĩra kuo na rĩu Esteri nĩ agĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo Esteri nĩ akĩheo nyũmba ĩyo nake Moridekai agĩthiĩ agĩkĩrũgama mbere ya mũthamaki nĩ ũndũ Esteri nĩamwĩrĩte ũrĩa matarainie mũndũ ũgwĩtwo Moridekai agĩgĩũka na agĩgĩthiĩ mbere ya mũthamaki Esteri nĩagĩtuĩkire gũkĩmwĩra ona mũndũ ũrĩa ũgũkĩona harĩa ũgwĩtwo Moridekai na Moridekai ũyũ ndaramwĩra atĩ tondũ Moridekai ũrĩa wonaga ta kwĩnamĩra ũrĩa Hamani rĩ nĩ witũ no ndamwĩrire ũguo amwĩrire atĩrĩrĩ ona mũndũ ũrĩa kwanja wĩrĩga kuga atĩ andũ akumbũra andũ arĩa mendaga gũkũraga rĩ nĩ witũ nĩ my cousin amwĩre the most positive way ĩrĩa mũthamaki angĩakeneire tu nake mũthamaki agĩkĩruta gĩcũhĩ gĩake kĩrĩa acokerire Hamani agĩkĩha Moridekai ũririkana he gĩcũhĩ kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Hamani anengeretwo nĩ mũthamaki nĩgetha andĩkithie marũa nakĩo na akahũraga signature nakĩo na nĩkĩo gĩake ahũthĩrĩte kwandĩka marũa marĩa marĩ ma kũninithia Ayahudi nĩkĩo ahũthĩrĩte so agĩkĩoya kĩrĩa kĩu agĩkĩoya gĩcũhĩ kĩu agĩkĩnengera Moridekai nake Esteri agĩtua Moridekai mũnene wa nyũmba ya Hamani so Moridekai no aragĩthiĩ agĩkĩheagwo nene o ta ũrĩa ũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Hamani ningĩ Esteri agĩkĩaria rĩngĩ arĩ mbere ya mũthamaki akĩmũgwĩra thĩ o magũrũ-inĩ make akĩmũthaitha akĩrĩraga maithori atĩ eherie ũndũ ũcio wa rũtũrĩko wekĩtwo nĩ Hamani mwagagi ona wa ũhoro ũcio wake wa wara ekĩte wa gũkĩrĩra Ayahudi so Moridekai nĩ mũkuo no mũndũ ũgĩtwo Hamani nĩ mũkuo no blanda ĩrĩa ekĩte ĩrĩ oho yes Hamani nĩ mũkuo no marũa marĩa andĩkithĩtie atĩ Ayahudi makoragwo ũhoro ũcio ũrĩ oho ũrĩ o active mũndũ ũgwĩtwo Hamani muoyo na atarĩ muoyo ũndũ ũcio no nginya ũgakĩrutithio wĩra ũguo Esteri no nginya angĩakĩmenyire Hamani nĩ mũthiu
no watho ucio andikithitie no nginya tumenye na tungigika tondu thiko no iragithie na ati eheria uhoro undu ucio wekitwo ni mundu gwitwo Hamani mwagagi ona uhoro ucio wake wawarekite wa gukirira Yahudi na Esther irakiuga uhoro wa Hamani ni mwagagi tondu ni njirega kumwira ati agagi mari agatene mari o hindi ya Sauru ona mbere ona hindi ya mundu moimite hari Amaleki na Amaleki ni makirakaritie Ngai muno na marakaritie Ngai ni tondu akuhuraga ciana cia Isiraeli na nio mari ambere kuhura ciana cia Isiraeli na Amaleki makihura ciana cia Isiraeli kiria gitumite Ngai arakare muno ni tondu mamahuraga mamarutetie na thutha kumahura mamarutetie na thutha ni kuga ati ciana cia Isiraeli iria ciakoragwo cigithie atumia aria akuru atumia aria aritu ona ciana nini nio makoragwo me thutha rĩu Amaleki mokaga kũhũra ciana cia Isiraeli na thutha imagine ciokaga kũhũra rĩu ciana icio atumia akorwo atumia arĩa aritũ acio nĩo mama nĩo mokaga kwamba kũhũrwo kĩrĩa gĩkĩrakara nĩo na gĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Saulu tũ gaikaranga thiĩ ũhũre Amaleki acio othe na nine kĩrĩa gĩothe kĩao gĩkuo mũndũ ũgwĩtwo Saulu agĩthiĩ gũkĩmahũra ndamahũrire othe agĩtigia mũndũ ũyũ ũgwĩtwo mũthamaki Agagi agĩtigia Agagi na agĩtigia ng'ombe iria noru na mbũri atĩ nĩgetha cikĩrutĩre Ngai igongona na nĩho harĩa he mũhari ũrĩa wa bata mũno tugaga atĩ hihi igongona rĩ bata gũkĩra gwathĩkĩra Ngai so Agagi acio no waya mbeũ yao yokire nginya tũgĩkinyĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hamani o ũyũ thũ ya Ayahudi tondũ andũ acio marĩ thũ ya Isiraeli na Isiraeli nĩ Ayahudi mwana wa mwana wa mwana wa mwana wa mwana wao wa Amaleki nĩwe ũgwĩtwo Hamani rĩu ningĩ rĩoka gũthumbũra andũ aya mbegũ ĩrĩa ya Amaleki mbegũ ĩrĩa ya Agagi nĩyo ĩno rĩu thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Hamani na nĩyoka rĩu nĩyo ĩno yokĩte gũthumbũra mũndũ ũgwĩtwo Moridekai na Ayahudi othe na Esteri hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩtambũrũkĩria Esteri rũthanju rwake rwa ũnene rwa thahabu na tondũ ũcio Esteri akĩarahũka akĩrũgama hau mbere ya mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ 5 kũngĩkorwo we mũthamaki wakwa nĩ ũkuona arĩ wega ona niĩ ngorwo njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe onaguo ũndũ ũcio wonwo wagĩrĩire mbere yaku we mũthamaki ũyũ na niĩ nyono njagĩrĩire na maitho maku rĩ ndagũthaitha ũreke handĩkwo marũa ma gũthahia marĩa macio mandĩkĩtwo nĩ Hamani mũrũ wa Hemadatha Mwagagi na Wara o macio andĩkithĩtie ma kũninithia Ayahudi arĩa marĩ mabũrũri mothe marĩa mathagwo nĩwe mũthamaki witũ so mũndũ ũgwĩtwo Esteri nĩambĩrĩria mandĩti ĩngĩ ya gũthahia marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hamani nĩgetha tondũ rĩu watho ũkũhĩtũka watho wa mũthamaki ũkũhĩtũka na ũgekĩrwo gĩcinĩrĩri kana thaĩri ĩrĩa gũtiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ no nginya ũrutithio wĩra na watho ũgwĩkĩrwo ndũgũkagwo ndũngĩrivũku watho ũcio mũndũ ũgwĩtwo Hamani mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki Ahasuerusu andĩkĩte na to mũthamaki Ahasuerusu nĩ athamaki arĩa aingĩ magĩkoragwo hĩndĩ ĩyo wahĩtũkia watho nĩ wahĩtũka ũguo atĩ ona Hamani akuĩte ĩci no magakĩũragwo so Esteri egwĩka atĩa nĩgetha ũhoro ũcio wao wa gũgakĩũragwo atuĩke magĩtuĩke agũgakĩhonoka 6 nĩ ũndũ rĩ atĩ nĩ ũndũ rĩ ingĩkĩhota gũkirĩrĩria atĩa ngĩonaga ũũru ũrĩa ũgũkora andũ akwa ona kana hote atĩa gũkirĩrĩria ngĩonaga andũ aitũ makĩninwo hĩndĩ ĩyo Ahasuerusu mũthamaki agĩkĩra Esteri mũtumia wake ona Moridekai ũcio Mũyahudi ũyũ atĩrĩrĩ nĩ hete Esteri nyũmba ya Hamani nake mũndũ ũcio nĩ arĩkĩtie gũcurio mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ wa ũrĩa endete kũninithia Ayahudi 8 rĩu ona inyuĩ andĩkĩrai Ayahudi marũa mũmere ũrĩa mũkwenda mũmekĩre thaĩri yakwa niĩ mũthamaki wanyu mũcoke mũmacinĩrĩre rũũri rwa gĩcũhĩ gĩakwa nĩ ũndũ marũa marĩa mandĩkĩtwo magekĩrwo thaĩri ya mũthamaki magacinĩrĩrwo rũũri rwa gĩcũhĩ gĩake matirĩ mũndũ ũngĩhota kũmathahia rĩu mũthamaki nĩ akĩmahe advice agĩkĩmera rĩu andĩkai rĩu marũa mangĩ magũgĩthahia inyuĩ mwandĩke ũrĩa mũkuona wega ũrĩa mũkwenda tondũ nĩ ndĩmũhete ũnene wothe tondũ ũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Hamani ona nyũmba yake nĩ ndĩmũhete nĩ inyuĩ mwĩ kũu nĩ inyuĩ mwĩna wathani wothe ũguo ona gĩcũhĩ nĩ ndĩkĩmũnengerete ũguo kĩhũthĩrai ũrĩa mũngĩhũthĩra kwĩhonokia na rĩ ihinda rĩu andĩki marũa wa mũthamaki magĩgĩtwo mweri wa 3 naguo mweri ũcio nĩguo wetagwo Sivani mũthenya wa 33 waguo naguo ũhoro ũrĩa wandĩkirwo marũa-inĩ macio warĩ wa kũmenyithania maũndũ mothe marĩa Moridekai aathanire mekwo nĩ Ayahudi ona barũthi arĩa nene ona nyinyi ona nene arĩa angĩ
mafururi maria mathagwo ni muthamaki wa maruteirwo kwa hindi o nginya kushi na mamari mafururi gana ria 57 na mugwanja 27 na mugwanja magitarwo o fururi ukiandikirwo ta uria mwandikira waguo tarie na ruo ruriri o ta uria mwaririe waruo wa tarie ona wayahudi makiandikirwo ona uria o ta uria mwandikirwo wa tarie ona ta uria mwaririe wao watarie so marwa mangi ni magituika magukiandikwo haraka haraka na andu ni makiandikirwo ta uria mundu ugitwo Hamani akiandikite o andu muhiriga wa uria makiandikaga na o andu ruthiomi ruria makiiguaga magikiandikirwo tondu ririkana ni thiomi nyingi muno uria mu Ethiopia wi haha andikirwo tiguo mundu wi India angikerewa tiguo mundu wi Pakistan kana Iran kana kuria kungi angikiigua tondu tuigire ati kingdom ya Peresi yanyitite matura macio mothe na kia kiandikithia marua 10 masia kimera akimekira thairi ya Sarusu muthamaki agicoka kimacinira ruri rwa gicuhi kia muthamaki thutha wa ugu akimatwarithiria akimatwarithia na twari marua mahaicite barathi iria ire ihenya o iria cia haicagwo cia kuruta wira wa muthamaki na cio cia ciarito ni barathi cia muthamaki 11 na rere marua macio makia maandikitwo na na makomenyithania ati muthamaki ni etikirite Ayahudi aria me matura mothe ona itura mecokanirie niguo merwirire mehonokie mioyo yao so marua maria maandikirwo ni mati muthenya ucio wa gwika ati wa guka kuragwo Ayahudi makerwirira kana makegirĩrĩria magoka nigetha ona makarahuka tondu mambere moigaga mukoragwo mukirite no rĩu ni maheo hinya wa ati muthamaki ni etikirite aria mecokanie niguo meguo merwirire mehonokie mioyo yao nao manine na morage ona mahukie o kuhukie andu othe a bururi ona uriku ona ruriri ruku ona ruriku aria meikirite hinya niguo mamatharikire mameke uru so mundu wothe ugatuika wa gukirira Ayahudi hindi iyo muthenya uyu matuikite ati makoragwo mundu wothe ukageria gukira akoragwo ni Ayahudi Ayahudi ni maheo hinya ati mundu wothe ukageria kumukirira mugatuika wa kumuraga na to kumuraga gwiki ona ruriri yes mamahukia kumahukia andu othe a bururi ona uriku ona ruriri ona ruriku aria meikirite hinya niguo mamutharikire mameke uru ona kana twana twao ona atumia ao oma ona mamataha indo ciao marigie nacio so exactly o uria ma Ayahudi mari meko ni maheo hinya onao wa gugeka andu acio angi thu ciao uria mangiagikirwo nio 12 muthenya oro umwe bururi wa mabururi mothe ma Sarusu muthamaki naguo ni muthenya wa 13 wa mweri wa 12 naguo niguo witagwo Adari muthenya ucio na no muthenya o ucio umwe tu na ni muthenya ucio umwe tu wa Adari no ndikana muthenya yes muthenya uyu wa mweri wa muthenya wa 13 wa mweri wa 12 naguo niguo witagwo Adari so mweri ni ucio wa Adari na muthenya wa ucio noguo wothetwo kamari ni mundu ugwitwo Hamani nigetha ahuthirite ago wake na andu nigetha mamenye muthenya uria makoraga Ayahudi na Ayahudi nao ni maheo hinya at the same day o muthenya oro ucio mundu wothe ugakigeria na no muthenya na no event ya muthenya umwe tu mundu uria akageria kumukirira mukamuraga o hindi o iyo uguo so mutikage kuraga andu mbere ona mutikorage andu thutha mukamuraga o muthenya oro ucio nayo kofi 13 ya marwa macio ikihunjirio ndurire ciothe tarĩ watho ihetwo wa kũrũmĩrĩrwo nakuo gũkĩranwo atĩ Ayahudi magaikara methagathagĩte merwĩrĩre rĩrĩa muthenya ũcio ũgakinya nĩguo merĩhĩrie harĩ thũ ciao na tondũ ũcio twari marũa arĩa mahaicaga mbarathi iria irĩ ihenya mũno o icio ciarĩ cia kũruta wĩra wa muthamaki makĩgwata gũthiĩ nao magĩkorwo marĩ ahĩkĩrĩria mũno ona makahatĩrĩrio nĩ ũndũ wa ũrĩa gwathanĩtwo nĩ muthamaki ningĩ ũhoro ũcio wathanĩtwo kaheano ũkĩheanwo mũciĩ wa muthamaki o kũu Susani so magĩkĩhĩkĩrĩrithio mũno gũteng'erithio mũno kũharakicio mũno na ũhoro wothe ũgĩkĩhunjio na marũa magĩgĩtwarwo mbio mbio ona kũu Susani copies cikĩheanwo nake Moridekai akiuma he muthamaki ehumbĩte nguo cia muthamaki cia rangi wa bururu na rangi mwerũ ona arĩ tata ona na arĩ na taji nene ya thahabu mũtwe ona akahumbwo nguo ĩrĩa ya igũrũ ndaya ya gatani ĩrĩa njega ĩna rangi wa zambarau nao andũ a itũũra rĩa Susani makiuga ngemi
nemagege kana so mudu marwa ne make andikora ne magituma no bio bio ne magitwarwo ne mudu gwitwa Mordekai ne agikirwo nguo na marangi maya mothe turakirirwo ne marangi mothe maconnectedwo kana makihanaine kana make muri kana make onanagia uhoro wa unene ne kuraniya turi Mordekai ne akirwo nguo cia unene nguo cia gukimutugeria turi marangi macio no makionanagia uhoro wa utugeru na gukigia na andu othe magegekana kuugwa ngemi kuitura ine ya Susani na andu othe magegekana na Wayahudi magikara matherete githithi ona makagia na gikena na makaigua wega ona magatika mundu witu gwitwa Mordekai ne atuika wa gutugerio ona ningi ni twaheo hinya muthenya ura tugikoragwo ni tutikoragwo na ithe tukahota kwigirireria ndore magoka gutukirira na ru mundu witu agituika munene na twakiona uri akikihana ni akirwo nginya nguo ingi magituika ndo gugitika na gugituika 17 atamafururi mothe o fururi na itura o itura o kundu guothe kuria watho ucio wa muthamaki wa kinyire ona uhoro ucio wathanitwo niwe wakurumirirwo ri Ayahudi magikena makiigua wega magikirwo magikiruga maruga ona magitinda makenete ona andu aingi mafururi macio makigarura magitua Ayahudi ni undu ni magwatirwo ni guoya ni gwitigira Ayahudi we mafururi mothe maitura itura kundu guothe kuria watho ucio wakinyire wa muthamaki Hey, Ayahudi ni makiiguire na wega na magigikena muno na andu aingi mabururi riu macio ona makigarura biu biu magitua Ayahudi oronao nigetha tondu nao ni makigwatire guoya makigirwo ni guoya magikimenya Ayahudi aya angikorwo niyo muthenya ucio magatuika onao agutukirira tutikerica andu aya no matuike ngero njuru muno tondu Ayahudi matiari andu aguthakirwo Israeli no matiari andu aguthakirwo ni moikaine mari andu a Ngai na ni makenona umwe waria ake abatirio muno umwe wao ni Mordekai ni gituika mundu munene muno na riu ni agitugira mucoke muthie muthake na andu acio magikimenya riu ithue ni tuona thina na ni tuona ruo magikigarura ngi toria ukionaga andu angi na ugungigia gathina ni mendaga gwituega na magetua magakenda gukiyohania na njira iria ngikioneka njega kana na andu aria makionagwo makiriega na kiu nikio kirite andu aingi muno ni tondu agugikoragwo na andu fake agikoraga kwina akorino fake agikoraga kwina honoki fake kwina atongoria fake riu na magika uguo nigetha makienda gukihitha kuo uguo hindi uguo niguo gwakigiire Israeli ni megugituika gukihonokia na ni magikena tondu kiha kiria kia magikoretwo nakio kiari kinene muno matuikikite ati no nginya magakiuragwo no Ngai nake no agikigera njira iria yakigerire mundu ugitwo Hamani ni atuika wa kuragwo na nyumba yake ni yagituika ya gukeneo mundu ugitwo Mordekai ona ningi indo ciothe iria ciranetwo Hamani nginya gicucio gia gucinirira na gia thairi ni ciatuika cia gukenengerwo mundu ugitwo Mordekai na mundu ugitwo Esteri ni makiheo rutha ni muthamaki Ahasuerusu makiandike marua ma kwi defend nigetha hindi iyo uguo matikana gituika ya gukiuragwo na andu makihanyukithiririthio makikinyirirwo ni marua macio ona ihenya nigetha magagituika akwigitira muthenya ucio na andu magikimaka muno muthenya ucio wagikinya ona ange makigarwa nigetha matikae kuonio gangambute ni andu megwitwo Ayahudi muthenya wa rucio tukaigua muthenya ucio the exact day iyo ya guthie gukiuragana ino ya Ayahudi magituikikite ni megukiuragwo uria gwagicokire gugithie na mbere awa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho ni wega ithe witu ni tondu wa riri waku na uhoti waku ona uruti waku Ngai wa wira uria urwagirira andu aku mwathani uhoro ucio ni utugegetie na ukamakia ngoro citu na riu no kio tugugithia na mbere na gukwihoka nigetha tuteithagie ta uguo wateithirie Ayahudi ona ugiteithia mundu ugitwo Esteri na Mordekai Jehova Ngai ukinina thu ciao ona ukinina thu ya wira nene gwitwo Hamani mwathani na undu wa mibango yaku o iria we wabangite mbere ati thu yao yuka gubanga ni ndi we wari mbere yao tugiage mbere maundu-ini maitu mothe na nigetha hindi ya thu citu ciatukire na ciatubangira maundu moru maundu maku matukinyirira Ngai witu maundu magacenjagia na uru ucio wothe ugacokagirira thu citu turathime na utuike wega ni tukwihokete na tugakwiriria maundu-ini maitu mothe na undu wa Jesu mwathani witu twahona twetikia amen amen we unawe ungikienda onake Ngai uyu atuike wa gugutethagia taguo aragiteithia andu aya Ayahudi cokera ciugo ici thutha wa kuga mwathani Jesu niĩ ndĩ mwĩhia na nĩ ngwenda gũkwĩrirĩra na nduĩke mwega tuĩke wa kũhonokia na gũthambia
wehia na waganu wakwa othe uthire na nä ngå kå rå mä rä ra we mwathani wakwa tuä ka wa kå njiguä ra tha ona gå theria baba thä inä rä a Jesu Kristo tä kä ra kå rathima må ndå wa gwä tä kia må thenya wa å måthä må rathime na å mwä ke wega ona må tå rie wega-inä waku o nginya hä ndä ya må thia na nä wega-inä waku ngai na roho na Jesu Kristo må kå ri witå amen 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 ngai akå rathime nginya må thenya wa rå cio ngai agwä ke wega na akå ige muoyo nä getha må thenya wa rå cio tå kona må thenya å cio å rä a wagä thire na mbere ngai akå rathime njä tagwo Joseph Mwirore gä a na hwainä mwega thank you.